Lead Generations Properties Limited ni kambuni inayogereki wa wendia wa migunda makiria ma miaka 10 na nikio hidari twagweta Tumaini Gardens. Tumaini Gardens ni broti cia muigana wa 50 by 100 iria cie Juja Farm kuria kurakura na njira nene muno kuma hindiri ya barabara ya kuingira itura riri yekirirwo rami. Ni kundu kwega gwa gwaka mucii waku wa guikara. Waruta deposit ya $100 balance ukariha na mieri 6. Taito cia broti ici cie tayari warikia kuriha broti yaku ukaheo taito yaku. Niguo kumenya maigi tuchere office-ini citu iria cie hare Ruiru bypass Kamakis stage itagwo Hideout kana utuhure thimu namba cia thimu ni 0722299493 kana 0722880136. Lead Generations Properties, actualizing your dreams. Kiroko, ukoragwo na ki doctor? Bururi wa ciana. Roko thina muci uyu tumurehagira maundu maige tangano. Tani tucuthireria uracuthiriria gatirica-ini. Tugera kitwa Biblia, taranda, guthungutha. Ona kuina. Sikuti ya umango. Na tafania ni nie doctor. Shake. Nani majitaga Captain Abi. Tera na igwe o juma thigire cia rucini nginya thaa 3 thina mucoyo witu twendete wa bururi wa ciana. Twende kazi. Reke tugie na witikia ati Jesu ni ariukite amuthutha wa kwambithio agititika mutharaba muritu agikua ni undu witu ni undu wa gutwenda muno na agitikira guconoka ni undu witu tugie na muoyo wa tene na tene. Dial *811*346# to get kohotana. Muriega andu aitu ni George Waciuri woka ha kumucokeria ngatho muno andu aria magurite mugunda uyu witu wina nyuki uria twitaga the Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite we wigurire Nanyuki ni ugukena. Fareno urona haha niyo irekirwo rami ni thirikari ni wetagwo Nanyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence no gureka ithano
no gure eka 10 no gure eka 2 no gure eka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Nyina wa mundu no omenyaga bata wa mutugo mwega ta ngaguro njega ina murio o muthenya na Blue Band iyuriti omega 3 na 6 na hinya uria arabatara. Ngaguro na Blue Band kuria uhotani wao muthenya o muthenya. Breakfast with Blue Band, grow their success day by day. Hihi ciana ciothe wa kũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thimone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Ni ceceni ya Inoro TV. Ndirehoka inyuĩ nĩ mũthiĩte na mbere na kwĩmenyerera o ta ũrĩa twaririe. Ithuĩ twĩ chonyo mũno Mr. Gorton. Ona aruti a wĩra arĩa marutaga wĩra gũkũ matiramenya nĩ atĩa ithuĩ tũreka. Tũgeretie kũhitha ũhoro ũyũ biũ. Nĩ ũndũ wa kũgũra equipment cia kĩrĩu nĩ thengio mũno. Niĩ ndĩracigũrire mbia nyingĩ mũno, mũtigathake, mũcihũthĩre wega. Nĩguo mũnene. Zaida Tony no ratũreheire aratũteithia mũno. Ona nĩcirutaga mĩrũri ĩngĩ. Ndĩna Mr. Gorton, tũtirĩ tũramenya nuthu yore X-roll ingĩka. Wona ciaroririo mĩrũri ya Ziles, X-roll no kũgegiaga hinya makĩria. Niĩ mũnene nĩ ndĩretĩkania na ũguo rerwo. Kahinda gatarĩ kũraihu ithuĩ nĩtũkũngania ũhoro wothe wĩgiĩ ũrĩa tũreka na tũkũrehera wabici-inĩ yaku. Nĩ wega, mũnengere na ihenya ũrĩa kwahotekeka. Kuga ndirĩ na wetereri wĩ ona ndũramenya ũrĩa ũrauga ndagĩtarĩ. Ithuĩ nĩ tũreciragia gũkwĩra ũguo Sandra. Ate Bob na Luke nĩmatigire ndũmĩrĩri ya thenema na ndũngĩnjĩra. No, Laveras matiendaga mũndũ o wothe erwo ũhoro ũcio.
Ni itakire mundu ora uguo Hector. Tutioe no tugwitikie. Ni ate amurauga. Mundu mwe witu ni urete na ni wabata muno kambuni-ini itu. Na we ndwerire borithi undu ta ucio. Wale na itumi njiganu. Sandra makagio ni focus yanyu na thayo wanyu niki atamwirire. No ithu tutie na wira muiganu wigio horo ucio. No nie no nyende kuhe borithi undu mangiruta naguo wira. Hatari na wira ugukorwo we wira muritu muno. Guthuthuria muingi. Ucio niguo undu uria turabatara tha ici. Nie ndanyita wega uria coach wanyu Sandra arauga. Inyu mubatie gwiciria muno horo agucinda mahenya. Ti wiciria uria borithi marauta wira wao. Ona ri. Hena uthuthuria umwe rathi na mbere na handu tuthi borithi. Nindwite itua gwetha mundu umwe araturutira wira. Eke uthuthuria wa horo ucio. Muthuthuria wa mwanya. Undu ta ucio. Ndiuĩ mundu ucio aratumirwo guku ahana atia. No njui araruta wira na thiri. Maundu maingi ni maigitwo thiri-ini. No hari undu umwe uratuhingica. Mugathi wa nyoka. Bob na Luke marari na gitumi gia ithuĩ tuone mugathi uyu. Nima. Na ndireciria niyo anja ya maundu mothe. We, ndauga murikie wira ucio na ihenya muno. Ni njetereire ukuigana. Rucio kiroko ndirenda fairo yo metha-ini yakwa. Lucio, ugukorwo na ni ithuĩ tukuruta wira utuku mugima. Hatire thina Mr. Gutton. Tutiguku disappoint. Ni wega. Ni ndi na press conference ndirathie na ndirenda gucererwo. Thutha waguo he mundu ora tuhanyukitie no ni turahotire kura. Twendaga guthondeka video ino niguo andu othe mamenye nie na Bob tutire na thina na ni tugucoka. Uguo nema no nginya twethe kiharo kiria turenda gwetha twina bata nakio na tukione. Uguo ni wega wona twacoka maundu mothe ni maguthie na mbere o ta uria mathiaga mbere. Tuwe maundu maria monekete ni undu wa kura gwitu na ni turamenya uria Drakas maingiriirwo no ni twamuhoya mutikere mundu horo wa video ino. Ni mwakimiona. Nindirahoya muhera Rovera Boys. Ndeta mucamanio uyu nigetha amenyithie thi yothe ria gukoretwo ugithie na mbere. Dina kiuria nie. Sa. Niguo. Haya, ithuĩ tutire na wira muiganu ati kiwanja kiu no gituraga. No ithuĩ ni twitikagia kiri oho na hena mundu ugwika uria kuhota nigetha akio. Acio ni matohoho arauga. Matairi maria matari manene ni momega. Tairi cia super na medium citikoragwo na ngũrani nene. No cia medium ni njega hanini. Mahenya ma gũteng'erera desert-inĩ nĩmo maritũ makĩria. Mashindano ma Super Trophy nĩmo megũkorwo mena hinya mũno. No kumana na ũgarũrũku wa rĩera nĩ gũgũkorwo kwĩ hinya mũno kũrora faracitũ. Take. Rũhuho, mbura na marurumĩ no cicenjie ihinda rĩothe. Koguo twĩharĩrie o ũndũ wothe. Tondũ gũtirĩ ũndũ mwega ũkaga na ũhũthũ. Uguo nĩguo nyendaga kũhotana Sandra. Ndiendaga kũhota ona rĩ. No ngari yakwa ĩna gathĩna kanini. Iyo nĩ njamba ĩtarĩ ya kwĩga. Kamwana karĩa gakwa no gaikare ngari-inĩ ũguo gakwĩre nĩkĩ kĩũru nayo. Macio nĩ maiganĩte ũmũthĩ. Ndirĩ ndona matereba mangĩ maiguanĩte taya. Aya nĩ maiguanĩte wega. No nginya matũhe ũhotani. Ni urahota kuiga mathaa. Wira waku ni mwega muno, ni uragenia. Kwirutira gwaku Stan kuragenia. We abatie kuhuthira nie handu hoyo. Micho ni nie mutongoria na ni nie njaguraga matereba ma Hurricane. We nduri wakorwo na matua mega timu-ini ino. Mashindano maria maroka ndu wakorwo ho. Mwana uyu mitugo yaku ni iranogia. We urageria guthukia timu yaku. Nie njikire uria nyonire kwagiriire gutuma timu ino icinde. We ni uyu wega nie no nie ngoragwo na talent guku. Kuri matereba maita meri, ma professional na irimu. Stan ni pro, koguo ni egutwara. Stan akoragwo mugicagi muno. Ndoi maundu maria njui. Nie na nie batie gukorwo ndereba wa Hurricanes. Micho we nduri qualified gutweka ndereba wa Hurricanes kana timu o yothe thiini wa thi. We uri gitango ndungiteithia. Nie ndirenda ahotani timu-ini yakwa. Ndikwenda andu matari na hadafu. Ohoro yo tutinanina munene. O haria othe mũngĩkorwo mũrĩ ni ndamunyitwo geni mũthenya wa ũmũthĩ. Maya nĩ mahenya ma mbere ma gũqualify nĩ ũndũ wa macindano marĩa magakorwo Africa. Kabia Sori wa Tigers nĩ woronekana agĩka wega mũno thĩinĩ wa mathako maya. Paka arĩ o thutha. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ Kabia Sori atongoretie mwarĩ wa nyina Sally nĩ worigĩtie.
andũ aya bamĩrĩ ĩmwe makũrĩkia macindano maya marĩ thutha wa paka. Koguo guo nĩguo marabanga. Bravo na Mireli makombia macindano maya me namba 4 na namba 5 me thutha wa Kabia na Larry. Cheers! Macindano mega. Maũndũ nĩ megũtuĩka serious etiguo. Niĩ twĩna Fabri nĩ tũrakena mũno tondũ nĩ tũgacindana na inyuĩ. We kũrĩ mũhotani. Ona kũngĩthiĩ atĩa Chris. Hey, kumbe inyuĩ mwĩ haha. Nĩkĩ Stan, ikara thĩ. Ũrĩ ũmwe witũ rĩu. Nĩweka wega mũno. We nĩwe ndereba ũrĩa mũnene. Tumwĩre atĩ nĩeka wega. No wĩke ũguo no ti niĩ ndirenda kũmenya. Maroneka marĩ akenu. Ngwĩciria muoroto wao nĩ gũthondeka ũrata no ti gũcinda mahenya. O ũrĩa kũrĩ ũrata nĩ wa kũgia mũndũ tũhũ. Ĩni, ũndũ wa kũgiria andũ mahote mahenya. Ũkoragwo hana mũrimũ na rĩu nĩ ũrenda kũrwara. Nĩngenetio mũno nĩ ihenya rĩrĩa rĩroka. Nĩ ũrabatara gĩtĩo ũrata-inĩ mũrata. Ndĩrauga Tony. Angĩkorwo ndũngĩhota gũtũbora raundi ĩngĩ, Gordon nĩ egũkũruta timu-inĩ ĩno. Nĩ? Ngathĩti ciothe nĩ ciarĩtie ũhoro wa kĩharo kĩerũ kĩa Drakers na ũrĩa mathiĩte na mbere. Nĩ nyonire, ũrenda twĩke atĩa? Ndĩrenda wandĩke news icio rĩngĩ, wandĩke ũrĩa ngũkwĩra rĩu. Wee mũirĩtu mũũgĩ. Tũngiuga icanjama cia Drakers irathiĩ ithũkĩte biũ ikĩongererekaga. Ĩni ũguo. Ni ũrĩa ndĩrenda Drakers mathekererwo nĩ andũ othe gũkũ. Nĩwanyita? Wa mbere nĩ kũra kwa Muffin Brothers. Wa kerĩ nĩ kĩharo kĩao kĩerũ. Ndĩrarigwo megũtũhenia no ndũrĩ kũngĩ. Nĩtwakinya macindano-inĩ ma desert rĩu na Drakers mararia na mafans yao o makĩmenyanaga na mafans nĩ makenete mũno kuona njorua ciao. Rĩu ndĩrenda gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩ Marco Dibao tũigue na marĩkũ. Coach Nefados nĩ arĩkia gũtua itua rĩake ũhoro wĩgiĩ team Hurricanes. Na rĩu Michuo ndegũkorwo agĩcindana kwoguo timu ĩyo ĩgĩte mwĩhoko wao wothe harĩ Mafi. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ we wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku magĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohagĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo honokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Mukenya auma gũkũ nĩ jukumu yake akinya kũrĩa Saudi Arabia, embassy ya Kenya nĩ yamwandĩka register-inĩ yake. Oe pesa kana basa? Arĩa marauga basa tu ni bahasa. Ado mane. What? Me up fat because you do it to me best. Hey. You don't know me, need you more than this. Kumenyekana wina kansa kuri otene ni gukuhotithagia kurigitwo hindi ria yagirire. Mweri uyo wa 10 oya ikinya ria guthimwo thibitari-ini iwe gukuhiriirie. Reke tunyitane bara-ini ya kuhotomia kansa kaimana. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services. Ni tugwiciragia ihinda rĩa kwĩgera na buroti wakĩre family yaku mũciĩ tirĩngĩ nĩrĩo rĩrĩ tondũ Ginlad rĩu nĩ mokĩte na offer moto. Imagine rĩu Ginlad marahingũra Summer Green Estate Phase 4 buroti iria marendia 685,000 na nĩ maraheana cash discount ya 50,000 kũrĩ andũ a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Na wega makĩria nĩ atĩ nĩ marakũnyitithania na financial ũrĩhage kahora bila stress. Buroti cirĩ 5 minutes drive kuma Juja town na guthie goko nota kuvucia kwa ritho farafara inyoroketio kunyorokio na matatu goko ni 24/7 horathimu umuthi neo 0724252828
Mweni mwega gukira Ed. Nĩguo nĩ bandũ areciria. Rita rĩrĩ macindano nĩ makũhiũha mũno nĩ gũkorwo kwĩna acindani mũgwanja maracindana. Ũndũ ũyũ wahota gũkorwo wĩ mwega mũno kũrĩ andũ arĩa maracindana na team Hurricanes. No, ti kuga atĩ Hurricanes nĩ magũcindwo, no tene. Bravo, Mirelli, Stan Murphy, Cliff Given maikarĩte thutha wa Parker. Macindano rĩu nĩ mambie. Rĩu nĩ tweterere tuone gatagatĩ ka matereba maya othe nĩ ũkũhotana macindano ma ũmũthĩ. Hingũrĩra X Laser. Ithuĩ Drakers. Karokia Shafi. Rumia. System, rĩu tayari. System, rĩu tayari. Haya, rĩu nĩtwambie mũthiũrũrũko wa mbere wa macindano ma gĩkombe kĩa Afrika. We nĩ ũronekana mbeo yaku ti njoru. Fabri, niĩ ndĩreciria no ũcinde. Ikara hau. Ndũkarekia kũhĩtũkio na hanini kabia. Tony Parker arageria kũmuonia arĩa mũgũthiĩ ihenya. Tony, wagĩrio matongorie nĩ hinya ũrĩa kwahoteka. Nĩ wamenya mũnene na nĩ njũĩ ũrĩa niĩ ngwĩka ũguo. Tigona wega Chris, ndĩrahũthĩra X card. Nĩgũthiĩ rĩu. Tũrutaga wĩra hamwe hĩndĩ ciothe. Maũndũ nĩ mecokagĩra mũno. Bravo na Parker gũcindana ti ũndũ mũgeni. Ikara hau Chris, ndũkaume ho. Fabri nĩ areka wega. Mathaa make nĩ marone no acinde. Rĩu Mirelli nĩ ambie gũteng'eria ngari yake nĩgetha atige Kabia Sori. Kabia Sori nowe ũtongoretie no nake Fabri ndaramũtigithia. Mirelli nĩ ahĩtũka Kabia Sori. Andũ arĩa makugĩte atĩ nĩ gũgũkorwo na mbura na rũhuho no rĩu kũroneka kwĩna nginya kĩbii. Hena kĩbii. Sally, rĩu wahota kwaga kuona mbere wĩharĩrie. Ndiramaka ndĩharĩirie mũno. Na rĩu rĩera rĩhana ũũ, matereba matironeka ta marona wega, no ningĩ ũcio ti ũndũ wa kũmagiria mathiĩ na mbere. Sari nĩwe ũthiĩte na mbere na gũtongoria, no Tony Parker nĩ aramũkuhĩrĩria. Na rĩu Tony nĩwe ũtongoretie, tamba weterere kaĩ Sari ĩkũ, kĩbii gĩkĩ nĩ kĩroneka kĩkĩmathumbũra mũno. Ona andũ matirahota kuona kĩndũ, rĩu no mambire gweterera kĩbii kĩnyihanyihe. Rĩu hatirĩ nganja, rĩera ta rĩrĩ nĩ rĩroneka wega, nĩ rĩgũtũma matereba mecirie kerĩ ũrĩa mangĩhota gwĩka. Chris Bravo nĩ aroneka nĩ arenda kũrũgama. Aha, nĩ matairi make aracenjia na aruta media mwekĩra super. Kũrũgama kũu kuma kwa bata harĩ we, no nake thaa ici namba 5. Meri nĩwe ũtongoretie, no Sari nĩ aroneka nĩ aramuma thutha na ihenya mũno. Na ndaroneka agĩtĩkĩra kĩndũ kĩnini ta kĩbii kĩmũhĩngĩcio na hanini. No nginya nginyĩre Kabia na Sally. Kabia Sori egũthiĩ na thibidi arathi nayo, koguo wehorera. Stan Murphy na Cliff Given thaa ici nĩo maratitimũrana. Gwĩkara ihenya rĩrĩ ona gwathiĩ atĩa. X card, nĩtũthiĩ biũ. Cliff Given nake nĩ ambia kũhĩtũka andũ. Thengiũ mũno kũrĩ X card rush, rĩu namba 3. Ndiramenya kana nĩ ũndũ mwega no timu ya Black Ghost ĩrĩ okuo. We Cliff ndũgate mwerekera, Mr. Gotan nĩ akwĩroreire. Rĩu nĩ akuona ũrĩa niĩ ingĩka. Ũmũthĩ no nginya ngorwo podium-inĩ. We tiga kũhanyũka ũguo, tahiri yaku no ĩtũrĩke. Nĩkĩ? Aca we ndigithia. Fabri, Cliff Given ndaranyihia thibidi, koguo we hĩndĩ ĩyo angĩekĩra X card yake thire hinya, ũgerie kũmũhĩtũka. Haya, nĩ ngũgeria. Cliff Given nake aratwara ngari yake rĩu na thibidi ngananie. Aratwara injini ĩkahiũha biũ. Nĩ amenyerere tondũ nĩ agũthũkia. Hoi Ngai mwega. We Nina, nĩkĩ kĩũru? Nĩ tĩri wanyingĩra maitho. Reke ngerie ũndũ. Nĩ waigua wega rĩu? Nĩ ũguo rĩu. Macindano maya makirie gũthira, rĩu hihi rĩ no kũhutia karũrigie wa mbere. Gũtironeka Chris Bravo tegũcinda rita rĩrĩ, ũguo nĩ kuga team Drakers magĩrĩirwo gwĩciria kerĩ ũhoro wa icanjama ciao. Ũmwe wa icanjama nĩ ta kĩharo kĩu kĩao kĩerũ.
abo eterere Tony Parker na Sally ni mahutania riu ngucanio no hindi ya mbia. Chris we hũthĩra ihinda rĩrĩ wega. Ngohota atia Sandra? Ĩkĩra X card wĩhĩke. X card ya Drakers tango 2. Ndukana kuwe Bravo no huthu thengio kuri X card yake. Nao Sally na Tony Parker ni manyihanyihia thibidi. Ihenya rĩrĩ no hindi rĩa mbia rĩcamĩte gũcama. Hihi rĩ no gũcinda? Aya Bravo rewe na baitha tware thutha wa Cliff Given. Nĩ ndahota nĩ ngũcinda. Unaona ũguo wĩ ngari njega. Tarora hena ndogo ya white rauma ngari-inĩ ya Cliff Given. Coach wake aramwĩra slow down hanini. Nĩakũmwĩrĩte ũguo gatene agakũigua rĩu akũrĩhĩra goro. Macũngĩrĩro makũmia kĩongo gwake rĩu nĩ uma ihenya-inĩ. Nĩ njũĩ Mr. Gotang ndagũkũrĩ mũkenu thutha wa mathako maya. Wewe ngari kĩrimũ. Oya mateke. Oya. Rekei ndĩmwĩre ndingĩona ciugo njega cia gũtarĩria mũtugo mũru wa Cliff. Reke tuge tu nĩaragerera ihinda iritũ rĩa gwĩtĩkĩra atĩ nĩarutwo macindano-inĩ. Oya. We nĩ ũbataire kwĩ blame. Matukũ mathiru nĩ ũkoretwo na bahati mũno. Ihenya rĩtigarĩtie hanini rĩthire na Mireli wa Team Drakers nĩ watongoretie. No tambo eterere ndĩrona ta hena gathĩna na taĩri ciake. Hihi rĩu gũgũthiĩ atĩa? Nĩakũhota kũrĩkia ihenya rĩrĩ? Haya ndakwĩra raundi ya mbere nĩ yathira. Ithuĩ tũngĩka magegania no oke wa gatatũ. Atĩ ũrauga magegania? Haya andũ aitũ nĩ ihinda rĩa kũripĩa mwĩhĩke. Macindano mehĩte gũkĩra mbere. Mireli nake nĩ arũgama nĩgetha athondeke mataĩri make. Hihi nĩ akũhota gũcoka ihenya-inĩ? Nĩ sekondi 2.5 tu itigarĩte ihenya rĩrĩ rĩthire. Mireli nĩ acoka namba 3. Rekondi njerũ nĩ gũthondekwo haha. Maitho ma andũ othe mekũrĩ we. Ũbatiĩ wĩmenyerere mũno. Nĩ raundi ya mũico na Tony Parker nĩaroneka ta angĩcinda. Timu ya Black Ghost me hakuhĩ kũhĩtũka Drakers. Makuhanĩrĩirie mũno. Parker rĩu aroneke hakuhĩ kũhotana. Chris kara focus. Ithuĩ rĩu twĩ hakuhĩ. No nginya ngũcinde Chris Bravo. Tore tumenyerete macindano-inĩ maya Bravo na Parker nĩo maracindana. Chris Bravo no ahĩtũka karugia wa mbere acokereirwo nĩ Tony Parker. Mireli nĩ wa gatatũ nake Kabia nĩ wa kana. Sally nĩ wa gatano nake Stan Murphy akahinge namba 6. Nĩ ũhotani wethwo na kĩo makĩria nĩ Team Red. Rĩu kũronania atĩ Team Drakers nĩo makuoya ũhotani wothe. Thengio kũrĩ kadi ciao njerũ cia Rush. Rĩu nĩ kuonania atĩ Team Drakers matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Mireli na Bravo nĩ monania atĩ nĩ njorua itarĩ cia kwĩga. Anake a nyina ũmwe nĩ magegetie thĩ mahenya-inĩ maya. Anake erĩ nĩ mahotaga kũrutithania wĩra wega. He kĩndũ kĩramanyitithania koguo magathiĩ na mbere na kũgacĩra. We Stan, nĩkĩ gĩatũma wĩthikĩre ũguo? Ta Team Hurricane yarutwo thutha wa raundi ya mbere. Congratulations Nevado. Mũgeretie mũno. Na mũbango ũyũ witũ ndũraruta wĩra. Na nĩ ũndũ itararĩ timu-inĩ ũmenye ũguo. Kawe mũtangĩiguana na coach Nevado. Nĩtũgũbataire. We no nginya atũrie maru na thaithe. Ndirakũhitha. Mahinda mega mũgĩcagi. Rita rĩrĩ nĩ wathi kũnene mũno. Kũrutwo maita merĩ nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩtarĩ ya macindano. Mr. Goten nĩ ekuonana nawe. Nĩ ndauga nĩ sorry, niĩ ngwenda gũkũhota. Kĩndũ kĩrĩa wacinda no kĩo gĩa gũkorwo wĩ kĩrimũ.
Ndina munyaka muno muthi tondu Mr. Gotang no ndungi wa batara arora. Riu no nginya tugerio ndungi nigetha rutikarehe giconoko ringi guku. Umenye ugu. Riu ndirerira kaba ndungikorwo na Chris Bravo. Acha tigana na Bravo. Ni no ndehe mundu ungi wa bata gukira ucio. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Go shaiga witogo shai kamoche durehemu avocado twathe guku turahanda miti ni mugunda mweri wa top care guku matu kuria wagura mburoti turakuhe miti ngurani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma kuigana namo mai tugagutambiria okia kwina electric fence na zitima ni weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinagia ginyagia 245,000 only. Tucerere Roiro Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Mom, Dad, teacher, this you must know. This post you must report to the nearest police post. Munene ucio agika o uria Yusufu amwirite. Rucini andu acio ni maumagarire na ndigiri macoke kwao. Rirecha kinyine ri. Na cio mbwere igitega matu teka yoguo. Igitega matu ikeigua andu ari mararia na nio mari haria. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki.
Ishfasha Fururi muthaka muno Fururi wina andu ega na muthamaki wa kuu ni mwega muno Uria wendete mashindano muno nigetha ongerere ugi wake no nyende gucindana nake no tutirenda mashindano toka kugura indo tuthie na mbere na thabari Tiga gutinda ukiria irio ciakwa fufu niki we ni munyaka uriku uyu ni munyaka mwega ati ni wo muthi wokira mbere na niki kingikorwo gi kiuru utangiigire indo ciaku hakuhe na ngamira Niki maundu ta maya no ni makoraga hindi ciothe Tuthie thoko tuthie na mbere na thabari turabatara mai mutu na ndukariganirwo ni matunda kwa wingi Oi nyoni uyu naguo ni undu muru muno no nginya ngirereri munyaka muru kungora nduri haha ni ndingithi handu itari na munyaka wakwa Niki kiuru nawe wate munyaka waku na niguo uthondeketwo na indo cia goro ucio naguo munyaka wakwa no nginya ndiucokere Niki kiuru nawe tokorwo tiri handu hothe tugereire werũ-inĩ na tukagerera maĩ-inĩ na nginya irĩma-inĩ niĩ ndirathie handu ringi nginya nyone munyaka wakwa ndingĩikara itarĩ naguo Ni ndahota kuigua mathĩna maku murata ogoro ni mugathe wa munyaka mwega urenda kana kindu kingi he thoko ya Nifrajaz hakuhĩ na haha ni ukuona indo ciothe urenda thoko haiya niguo nitugithie Thengio ngwĩciria Wetwire arata kuma kugurire kahiga gaka ka goro muno ni gathaka muno Oyu aca ni ndire munyaka wakwa na ndirenda ungi thaa ici Makispa ni kahiga ka goro muno kahiga ka munyaka karenda mbia nyingĩ muno gugacokia gwĩka ũndũ o wothe nĩ njũĩ nĩkĩ we ũrenda kuma kwĩ indo cia goro cia Alexander the Great kahiga ka Nishapuz Firoza ka goro muno atĩa nishapisha ki no tarore kahiga kau njata ya ũhotani Nishapuz nĩ kahiga ka blue kahiga kega muno karĩa Persians metaga Firoza na kũu Persia kahiga ka Firoza kale kahiga ka goro kahiga kendetwo muno kahiga kau kahũthagĩrwo ũhiki-inĩ na gũthondeka nyũmba cia goro muno andũ aingĩ a Persia magekĩraga nguo-inĩ nĩguo kamarehere mũnyaka mwega na kahiga gaka gathaka ka Firoza nĩ gacenjagia rangi wako rĩngĩ na rĩngĩ nĩkĩ we ũreka nĩracenjia rangi nĩ ũgũthũkia ona ndũrĩ ũramĩkĩra Luigi aca ndĩraikara haraihu ndĩgatũrĩke ibuku rĩa baba riugaga ahũrie biacara amwe momithagia mahĩndĩ kana magego magatua nĩ mahiga we mwanake kaĩ ũranyona atĩa
Ũrona niĩ no njĩke ũndũ ta ũcio. No mũhaka ingĩarora tondũ wacina ihiga rĩnungaga mahĩndĩ na rĩgate rangi. Rĩrĩ nĩ rĩa ma, no ndiũĩ kana rĩna mũnyaka. Mako, ndĩrenda ihiga rĩu thaa ici. Ndĩrĩgerie. We ariuna, nĩ ũkũndĩha. Nĩ arĩ kici, nĩ ũkũrĩgũra. Icio mbeca citũ ciothe nĩ ciathira. Nĩ wega tumana cia kũigana. Ta rora, nĩambie kũhe mũnyaka. Maratathi ma kuma gũkũ. We, ũyũ ti tigiti wa gũthiĩ. Tigiti wa gũthiĩ? Inyuĩ ndamwĩra mũtingiuma gũkũ mũtarĩ na tigiti wa gũthiĩ. No mũhaka tũthiĩ. Tigiti wa gũthiĩ no ũgũrwo. Korwo inyuĩ mwĩna mbia. Tuma nacio andũ angĩ mahũthĩra. One rĩu niĩ ndĩrona twendie mũnyaka ũcio waku nĩguo tuone mbeca. Niĩ ndirendia. Nĩ mũnyaka mũũru. No naguo nĩ atĩa? Kwaria ma rĩrĩ no ihiga wĩnarĩo. We ndũratũteithia. Tokorwo no njarie na mũndũ ũrĩa tũhe rũtha tũthiĩ. Nĩ moĩ-inĩ na baba tene. Inyuĩ no mũtware cira wanyu kwĩ mũnene Cesar. Niwe mũnene gũkũ no amũteithie. Kĩmwĩre Mako, mũriũ wa Nicola Poro nĩ arenda kũmuona. Haya, ũcio nĩ mũnyaka. Fufu, ũka haha. Ũmenye ĩyo nĩ mĩtugo mĩũru. Thonga hakuhĩ. Mwana wa mũgathe Nicola Polo nĩ woka kũngeithia. Niĩ nĩ ndamũnyita ũgeni gũkũ. Prince Shishad, baba aragia ũhoro mwega wa ũthamaki waku. Ngũhoya wĩtĩkĩre tũthiĩ. Ũguo nĩ ma, mwana wa Nicola, baba wanyu aheanaga ng'ano njega mũno. Nĩ mũndũ mwega biũ. Baba wanyu arĩ mũndũ wa bata mũno. Na niĩ nĩ ngũgwĩtĩkĩria ũthiĩ kũrĩa ũrenda. Thengiũ mũno Prince Shishad. Angĩkorwo no. Njĩta Brett. Breakfast, reke tũrĩanĩre hamwe o ta ũrĩa twĩkaga. Mũnyaka nĩ wa mbia. Rehe nyama ici nyambie kũrĩa. Haya arata, tũrĩa na ihenya nĩguo tũhote gũthiĩ. Nyama. Aca, reke mũnene arĩe. Amen. Nĩkĩ kĩũru nawe we? Nĩkĩ ũrarehera ageni akwa nyama ta ĩno? Nyama ĩno nĩ hĩu mũno. Nĩkĩ we? Ĩno nĩyo nyama ya mbere kuona ĩrugĩtwo wega. Nĩkĩ ũrarega? Ngwĩciria niĩ nĩ njũĩ gũcama irio gũgũkĩra. Nyama ĩyo nĩ hĩu mũno. No ĩno nĩyo ndĩa ĩrĩa nene mũno. Ithuĩ tũrĩ twĩtĩrwo handũ. Angorwo mũreciria he kĩndũ muonete haha, eterai nginya muone. Rumu yakwa ya indo cia goro, iria inyuĩ njũĩ wega mũtirĩ muona. Gaka mũrona haha, nĩ kanyoni ka goro mũno karĩa ndaheirwo nĩ baba. Baba witũ andehire kanyoni gaka rĩrĩa ndarĩ mwana mũnini. Na o mwaka andehagĩra iheo nyingĩ.
Na niĩ ndetagĩrĩra iheo icio tondũ ndiamenyaga nĩkĩ akũndehera. Hey! Mwathani niwe hinya na uhoti witu. Tukanae kumakane kuona tohetekirwo ni andu muno. Ngai angiuga bautani, wane yo gikorwo tongoretie. Mundu muthingu eterera tu, no hanini tu. Ngai witu ni arokana ndaraikara. Ni utoithura kuri mathina macio mothe. Kiumia giukite tariki 23 wa 10 mwaka uyu ni tururumuke hamwe tukigoca ritwa ria Ngai. Kirathimo kia Jehova Ngai ni gutongia gitongagia na gitiongagirira kieha ona gikarehe maithori. Wambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini, nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Pastor Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm atutaurire maandiko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Wanderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atuwe kirigiriro kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Noniki orio ikiuga wendi waku gacĩre. Mukenya auma gũkũ nĩ jukumu yake akinya kũrĩa Saudi Arabia, embassy ya Kenya nĩ yamwandĩka register yake. Oe pesa kana basa? Basa. Aria maruga basa tu ni bahasa. Adomane. What? Me have it bad because you do it to me best. Hey. You don't know me, need you more than this. Kondo kuingi ukoragwo na thina munene gukira weru wa Syria. Na weru-ini uyu munene ng'aragu, riũa na rugari niguo ininaga andu. Aria mokaga weru-ini uyu matunganaga na mauru maingi, o matimenyaga niki gikumakora kana niki magutungana nakio. Gwenda guo maundu toy matumaga maisha magire. Oh, githima, thengio Ngai. Niĩ ndĩ mũnyotu mũno. Nĩma, na ũrugarĩ ũyũ wothe na riũa, tiga itherũ. Tarora, ndĩna surprise, na nĩmũkũmĩona rĩu. We, Fufu, niĩ nĩ ndataha mbere. Luigi, ndũkũnyua maĩ mothe mathire gĩthima. Ndĩ hakuhĩ kũrĩkia. Luigi! Kĩ? We nĩũĩ Desta tũgũtikoragwo na maĩ, nĩ waigua? Ndamutaga maĩ.
Oops, twende satine. Koguo nĩkĩo gĩtũmi gũkũ ithuĩ tũtarona maĩ. Haya, nyua rĩa mũico. Ndũkũnyua rĩngĩ nginya gũtuke. Twagĩrĩirwo nĩ kũiga maĩ ũrĩa twahota. No tũikare mũno tũtonete gĩthima kĩngĩ. Niĩ ndĩ sawa. Nĩwatigĩria arĩa angĩ maĩ. Mũndũ ta niĩ. Nũ ũmũheire rũtha rwa kũgerera bara ĩno? Gũtirĩ. Tumĩte thabarĩ ndaihu na... Reciria no mũhũthĩre bara nĩ mũtakũheo rũtha. Nĩkĩ inyuĩ? Nĩ gĩthima gĩaku. Na tũtanakĩona kĩmenyithia gĩothe. Reci mationanagia harĩa mehithĩte nĩguo ndamwĩra. Mũthigari mwega nĩtũrahoya mũhera nĩ tondũ wa kũnyua maĩ maku. Nĩtũgũkũrĩha maĩ macio twanyua. Ici mbia haha. Mako, tũgũbatara icio thutha-inĩ. Cira, tũracibatara thaa ici. Thahabu citingĩndeithia gũkũ werũ-inĩ. Irio nĩcio cia bata werũ-inĩ. Na nĩkĩ mũreka gũkũ ciana ici? No kũhĩtũka ithuĩ tũrathiĩ China. No ũguo. Na nĩkĩ gĩkĩ? Ĩno, hatirĩ, nĩ ndayarĩ. Ndayarĩ? Ũkwandĩkaga ũhoro wa mbũtũ ciakwa? Ai, aca, we ndũranyita. Inyuĩ atatũ mũrĩ athigani. Nĩ mũkũmenyaga ithuĩ twĩ gũkũ na mwatũmwo mũke mũtũthigane. Tarehe ibuku rĩrĩ we. Mautima, ithuĩ tũtirĩ athigani. Gũtirĩ maũndũ makwa mandĩkĩtwo haha. Mwandĩkĩte maũndũ makwa haha na hitho, nĩguo? Na nĩ mũkũnjĩra nĩkĩ mwandĩkĩte haha inyuĩ? Ndakũhoya, we nĩwe ũtaratũthikĩrĩria. Baba nĩwe wandĩkire thabarĩ ciake ibuku-inĩ rĩu. Nĩ njũĩ ũrĩa athigani mandĩkaga mandĩki mao. Na nĩ njũĩ wega maya nĩ mandĩki ma athigani. Mũgũikara hau inyuĩ, kinya mũnjĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha. Haya, mũtikamake. Jerry, ndũkamake. Njoherai nĩ ũndũ wa kwaga gũka kũmũteithia na ihenya. Gũkũ desert-inĩ, ti wega kũingĩrĩra maũndũ ma andũ arĩa angĩ. Ũguo nĩ gũtwamenya. Niĩ njĩtagwo Lion Boy. No ĩyo nĩ Jerib. Niĩ ngwĩhoka mũrũthi ũyũ wakwa ndũnamũmakia mũno. Aya nĩ arata akwa, Luigi, Shira na Fufu. Nĩ mũroneka mũikarĩte riũa-inĩ ihinda inene. Reke ndĩmweherie ndĩmũtware kĩruru-inĩ. Ingĩrai mũciĩ. Gũkũ nĩkuo ũikaraga. Nĩ aronekana gũkũ nĩ aikaraga wega. Mako, nĩ thakaga mĩthako. Rĩu Lion Boy, ndamenya ũrĩa ĩrauga. Nĩkĩĩ mena kĩeha? Rĩrĩa ithuĩ tũikarĩte tũtekete cũ, hatikoragwo hehega ona hanini. Mwe inyuĩ. Mũnene, nĩ ageni akwa. Ndamaruta werũ-inĩ. Mwanake ithuĩ tũtirenda ageni. Ithuĩ tũrenda customer arĩa magũtũhe mbia. Customer ciaku ciĩkũ? Ageni mokaga kuma kũraihu, magoka kwĩonera show iria njega. Andũ othe gũkũ nĩ monete show citũ na nĩ amboeku. Koguo mũrathamĩra kũ rĩu? Atĩ gũthama? Kuma tene ithuĩ tũtirĩ twathama. Na andũ a mĩthako mathiaga magĩthamaga.
Rĩrĩa mĩthako yambirie mĩaka ya tene, makenagia andũ mataũni-inĩ manene. Marĩ na mĩthako mĩingĩ mũno, ta kũina, gũteng'era, macindano ma mbarathi na gũthaka na nyamũ. Na rĩrĩa mĩaka yathire na mbere, makĩambia gũthama-thama. Makĩambia gũtwara mĩthako yao taũni-inĩ na icagi-inĩ. Makĩambia gũtwarĩra andũ mĩthako, handũ ha gweterera andũ moke. Matiagaga customer. Hena gĩkundi kĩ hakuhĩ tũngĩthakĩra. Thigari iria ciambĩte hema na haha. Thigari? Aca. Njeci cia werũ-inĩ cikoragwo ciĩ njega. Citingĩhota gũkenerera show itũ. Nĩthiĩte thabarĩ nyingĩ, na nĩ mauga wauga ũhoro wa thigari. Makoragwo na mudi njũru, na wĩra wao nĩ wa kũnogia. Na nĩkĩo wagĩrĩirio ũmathekie makene. Twathaka wega, magũtũrĩha wega mũno. Mbeca cigana ũguo? Twathaka wega, mbeca nyingĩ. Athaki, thondekei indo cianyu, twĩharĩrie gwĩka show! Nyita ciugo ciakwa, no mũhaka nyone ndayarĩ ĩyo, ona gũthiĩ atĩa. Ĩrĩa ndayarĩ. Niĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ, no mũheire rũtha rwa kũgerera bara ĩno? Nĩndagũtĩĩa mũnene wakwa. Ithuĩ tũrĩ athaki a ngerekano na tũrenda tũkorwo twĩna kanya ga kũmũkenia. No menye no tũkũmũrĩhia mbia nyinyi. No gũkena nĩkuo mũgũkena mũno. Okorwo he kĩndũ nyendete, ta riũa rĩrĩ ũrona haha, nĩ athigani tawe. Arĩa mokaga gũthigana, nĩ waigua we? Tanjĩra nĩkĩ ũreka haha na andũ aya we? Kana ũtũme niĩ ngũthike ngũkinyie mũthanga ngingo thaa ici. Tuge mũrĩ athaki a mĩthako, rũciũ mũthondeke show njega ngenere na thigari ciakwa, na nĩngũmũrĩha mbia njega. No mwaga ndũkamake mũnene, nĩtũgũthondeka. Tũkũhota kũingĩra kambĩ atĩ nĩguo tuoye ndayarĩ. Ndĩrenda mũthikĩrĩrie o mũndũ. Rũciũ niĩ ndĩrenda mũrute wĩra mwega biũ. Mũnyonie thitairũ ciothe iria mwĩnacio. Lion Boy nĩ wangenia mũno, nĩ wona mũthako wa kuonania. Rĩu rũciũ wĩtondeke. Ũcio nduma mũthako, Jeribu nĩ aretigĩra. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ niĩ ndagwĩtĩkĩririe ũke mĩthako-inĩ yakwa na atĩ mũrũthi waku ndũngĩrarama. Ndarĩ na aciari akũmũbundithia. Ndarĩ mwega ngĩgwĩtĩkĩrie wĩikare ũcarie mũthako ũngĩ, no rĩu ũreke andũ rũciũ. Rĩu na ndakwĩra we waga gwĩka ũguo niĩ ngũkũingata biũ. Ũthiĩ biũ. Inyuĩ atatũ, mũthako wanyu nĩ ũrĩkũ? Mũthako witũ tũtithakaga. No mwaka mũthake mũthako, ndikwenda andũ magũikara haha matagwĩka ũndũ. Nĩ mwaigua? Haya, nĩtũgwĩciria. Haya, tũthake kĩ? Ona ũtiramakania. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ thigari ciũke gũkũ, nĩgetha moke mone mũthako nao. Wona maingĩre na maikara thĩ. No wehithe, ũthiĩ wethe ndayarĩ ya baba wanyu. Nĩ rĩciria rĩega. Na nĩkĩ iteneciria ũguo mbere? Ithuĩ tũgũthaka kĩ? Niĩ nĩndamenya. Aini, no wĩna thauti njega. Ti niĩ. Nyinaga ũru. Eterera, Luigi ainaga wega. Ainaga wega mũno. Nĩ wega. Akũina nyĩmbo njega biũ iria cigũkenia andũ othe. Aca, ndingĩina mbere ya andũ acio othe. No mwaka wĩine. Na inyuĩ hau, mwĩke kĩndũ gĩkũngenia.
irotha andũ aya. Mwĩharĩrie kũhotwo nĩ ũrĩa ngũmũhũra karate. Iya! Shira, nikiwe. Haya. Ona ũngĩhũra karate we Shira ndũngĩnjinda. Ũrona atĩa? Hiya! Oya teke. Ya! Nega, tondu rũciũ mwathiĩ mbere ya andũ nĩ mũgaina wega na andũ makenerere nyĩmbo cianyu maigue wega mũno na nĩguo ndĩrenda niĩ. Jerib, coka. Oka. Golden Dreams Land and Properties Limited twina ngatho tugikũngũĩra mĩaka 2 nĩkĩo tũrakũnengereria mbũri waigithia na ithuĩ project-inĩ citũ nĩcio Malindi Precious Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town hakuhĩ na iganda cia cumbĩ ta Kensalt na Malindi Salt na thogora nĩ ciringi 120 ũkabuku na ciringi 35 ũkegĩra visit na ndege kana Matu Shani Gardens dakika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-inĩ ya Ekalakala Ekatini Road bei nĩ ciringi 200 cash kana ciringi 230 karĩha na installment na thogora ũyũ nĩ hamwe na title deed. Kuna broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Reke tũgĩe na wĩtĩkio atĩ Jesu nĩ ariũkĩte amu thutha wa kwambithio agĩtitika mũtharaba mũritũ agĩkua nĩ ũndũ witũ nĩ ũndũ wa gũtwenda mũno na agĩtĩkĩra gũconoka nĩ ũndũ witũ tũgĩe na muoyo wa tene na tene. Dial *811*346# to get kũhotana. Oi! Inyuĩ ndĩramwĩra gũtirĩ kĩndũ muonete ha. Etererai nginya muone rumu ĩyo ĩngĩ. Kũraiguĩka gwĩ gũthaka mũno. Ihoro wa gũthiĩ. Ĩno ya mũico nĩyo njega mũno. Nĩ kĩheo kĩrĩa kĩnene baba witũ aheire niĩ. Rorei, macini ĩrĩa ya mwanya thĩ ng'ima ya gũthaka chess. Ota ũrĩa baba amĩtire Master Chess. Maya nĩ magegania mũno. No rĩu tũroria kana ũtũhe rũtha rwa gũthiĩ. Master Chess niwe mũthaki ũrĩa wa mwanya thĩ ng'ima. Gũtirĩ ũngĩmũhota mũthako-inĩ ũyũ. Excellency the President, to be a CS for Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprises Development. Correct. Welcome to the committee. Thank you. Can the clerk administer the oath? We have, you have a choice depending on your faith, on the Quran, the Bible, or affirmation. I, Simon Kiprono Chelugui, do hereby swear to testify on all matters in question and tell this committee the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help me God. Simon Chelugui, welcome to the committee. You are
the only transition from the outgoing government to the new government. You know, in human history, even when there's a calamity, there's always a survivor to tell the story. So you will tell the story, but not today. You're welcome to the committee. You are transitioning from one administration to another. But that notwithstanding, this committee has a constitutional, legal, and standing orders grounded responsibility to engage you and establish and confirm your suitability to occupy the office to which you have been nominated. We have 90 minutes engagement with you. We will give you, for a start, after preliminaries, 10 minutes to tell us your story, the story of your life, up to where you are sitting. We'll then go on with the proceedings. Members will pry into your official and even private matters, depending on what they want to check with you. We advise that all questions are asked through the chair, all answers are through the chair, and avoid any temptation to engage members directly, even if they ask you a question that doesn't fare well with you. We will, at the end of the proceedings, give you 3 minutes to close up your wish to the committee. We see that you are going to occupy a docket that is novel in our structures, that is the centerpiece of dealing with our economy, and members will be keen to hear from you the new ideas you are bringing to the table. We will also, as a committee, expect you to help us manage our time. There are some members we have spilled to almost double the time. Being a veteran, you should be able to help us in that regard. This committee is chaired by the Speaker of the National Assembly. You are truly here. And we have members whom I'll invite to introduce themselves, starting with the Deputy Speaker. My name is Gladys Boss, member for Uasin Gishu County, and also Deputy Speaker of the National Assembly. Karibu. Kimani Shongo, MP Kikuyu. My name is Opio Wandai, MP Ugunja. My name is Owen Baya, MP Kilifi North. I'm Robert Mbui, MP Kadhiani. I'm Ferdinand Wanyonyi, MP Kwanza, Trans Nzoia County. Thank you, Chair. George Gitonga Murugara, MP Tharaka in the Tharaka Nithi County. I think I need to make the declaration now. Absolutely, because I know this gentleman. 2 ways. When he was a young man, with Christopher Mulele, the MP for, he used to be MP for Luanda. When I was doing my A-levels, Forms 5 and 6, they must have been around Form 1. That's the way I know him. He was a nice boy in Kabarak High School. Number 2, he can also confirm that I go to church, because we go to the same church at the NPC Valley Road. So Rahim used to say I don't go to church. Now yes, somebody who can confirm I go to church. To that extent I know him, but that will in no way hinder my impartiality in what we are doing today. Thank you. Unfortunately, your faith is not an issue here. Thank you, Chair. Kosing David, my name. MP Pokot South, West Pokot County. Good morning. My name is Abdul Rahim Daoud, MP for Nordimenti in Meru County, and I believe George Murugara goes to church now. Honorable Mishimboko, MP Likoni constituency, a member of this committee. Good morning, and I'm Caleb Amisi, MP Sabot.
Good morning. I'm Abdishuri, MP Banabala. Masemeri, MP Teso South. Stephen Mule, MP Matungulu. Naisula Lesuda, MP Samburu West. Excellent. Simon, we'll ask you. Sorry, we have also our team led by our clerk to the National Assembly. You can introduce your team. Thank you, Chairman. My name is Sarah Kyoko, Acting Clerk of the National Assembly. I have with me the Director, Audit Appropriations and other select committees, Ms. Florence Abonyo, and the Deputy Director, Legal Services, Mr. Michael Karuru, and other staff of the National Assembly assisting this committee. Thank you, Chairman. We also have the media, which you can see, and you seem to have come with quite a team of young people in the gallery. It's the first time we're having so many. I believe they are part of your entourage. Simon, do you have your KRA tax compliance certificate? Yes, I do, Chair. If you have forwarded to us, the original will be shown to the clerks after this. Then they'll let you go back with them at the end of the day. Do you have your Higher Education Loans Board clearance? Yes, Chair. Do you have your clearance from the Ethics and Anti-Corruption Commission? Yes, Chair. Do you have your certificate of good conduct from DCI? Yes, sir. Have you ever been charged and convicted of an offense in a court of law? Not yet. Not yet. Not yet. Yes. Are you a dual citizen of the Republic of Kenya and any other sovereign? I'm only a Kenyan citizen, Chair. Do you have your original identity card? Yes, I do, Chair. You will show it to the clerks. At your personal level, what is your financial net worth? Chair, my net worth is 993 million shillings. 993, segregated as? I have a dairy plant. I have houses, the residence that I live now, and rental houses in Nairobi. And also, I'm a farmer. I keep cows, dairy, and beef. We'll now open the conversation, and you have your 10 minutes or less to tell us your story. We have already been let into the picture by Murugara. Now let's hear from you. Thank you, Chair, honorable members. I was born 51 years ago in a place called Oldebes sublocation, Oldebes location, Kisanana division, Mokotio sub-county, Baringo County. Chair, I began my life like any other boy in Baringo, helping my parents, herding goats and cows, assisting my parents. Before I started my primary school education in 1979, I went to our local primary school, Oldebes Primary School, up to 1983, when enrollment was very low, and our education officer came to our school and asked us to move to the neighboring school because we didn't have enough teachers, we didn't have classrooms, and I went to Pombo Primary School, where I did my primary school exams in 1986. I passed very well, being the best student in then Baringo County. I proceeded to Moi High School, Kabarak, where, as the honorable members declared, he was our house captain, town house captain,
Although I was in the neighboring house, we were friends. I did my Form 4 exam in 1990 and passed very well and proceeded to University of Nairobi for a Bachelor's of Commerce degree specializing in management science, and I finished my university undergraduate degree and graduated in 1996. Chair, thereafter, I hustled since there were no jobs at that time. The World Bank and the IMF had prescribed structural adjustment programs, which as there were no employment, factories were closing, and what we could only do is to try what we could around the city of Nairobi. Chair, I came into partnership with Edward Kiptanui, and we bought a factory dealing in coffee machinery along Bamburi Road, and ran that factory for 2 years and sold it because then coffee sector was collapsing, and we were involved in coffee machinery rehabilitation projects, and we went across the country. An experience that I think that time I didn't know that I will one time serve in this docket. I went across the country servicing and managing and maintaining coffee factories as a business. We did Chwele Farmers Cooperative Society, then Chair Peter Kisuya. We did Matungulu, Kayata, Eveti in Machakos County, and even Kikima in Makueni. We went to Muranga. We did several factories in Meru. And all this, I think, is going to give me a lot of background knowledge and understanding about the coffee sector, which is largely controlled by the cooperative movement. Chair, after that, I had also other appointments. I was appointed in 2009 by the then Minister for Planning and National Development, the former governor of Kakamega, as a director of National Government CDF Board. I chaired the Projects and Technical Committee, and later on acted as the chair when the then chair, Lawrence Majali, became the Secretary General of KNUT. Chair, I resigned in 2001 to contest for a position of governor in Baringo. I did not make it. 2001? 2012. Sorry. 2012, yes. Sorry. 2008, I took up that position and resigned in 2012 to contest for a position of governor in Baringo County. I did not make it, and I came back to my old business. Thereafter, I was again appointed as a director of Betting Control and Licensing Board, where we were dealing with the runaway betting and lotteries that were then mushrooming in the country. And we were able to come up with policies and programs that were able to control. At that time, almost virtually every part of this country were engaged in lotteries and betting, and it was becoming a serious security challenge in our country. I was appointed by the late General Ngaizeri as a member of the board of BCLB. Chair, again, towards 2017, I resigned and went back to run for office for the position of Senator Baringo County. Chair, again, I did not make it, and I was appointed as a cabinet secretary, the Ministry of Labor, Ministry of Water,
and sanitation. Chair, in this ministry, I worked, and at that time we had two challenges. First, we had a lot of we had heavy floods in 2018 that destroyed so many water structures in Makueni, in the coastal area, including Barijo works were washed away. We had dams breaking down in Solai Dam that broke down. We also had cases of floods in West Pokot and even Tiati. Chair, as I joined the ministry, I benefited from prior relationship with officers who we went to school with, and they were serving in position of authority, and we were able to mobilize the entire ministry to respond to that crisis. There were also threats of breaking of Dakaini Dam. And so we were able to restore back the structures. I remember in Baricho in Kilifi, we were able to restore back, because that's the only source of water for Mombasa, Kilifi, and Malindi. Thereafter, we experienced a drought in this country, serious drought. And it became a pendulum swinging from floods to drought. And so we had to come up with programs. Chair, together with the leadership of the country and this house, we were able to mobilize resources and came up with Kenya Small Towns, a project that spread across the country. And we were able to choose sites equitably. And we have projects in Meru, we have in Embu, we had in Garugoya, Kutus, Kikuyu, Katundu. We have programs in Malaba, in Seme, in Nyanza, and across the country. And this helped to improve water coverage from 57% nationally to about 64% by the time I left in 2020. Chair, I was moved from the Ministry of Water to the Ministry of Labor and Social Protection. In this docket, Honorable Chair, we had both the departments of social protection and labor. In the labor sector, Chair, we have NSSF, and then we have migrant workers issues, and also the industrial harmony of the peace in the country. Chair, we were able to institute governance in NSSF. When I joined the ministry, NSSF asset was about 190 billion. We brought in fund managers, we brought in custodial service managers, administrators, and improved governance of management of NSSF. We moved profitability of the fund from 190 billion to June this year, 289. We were growing at the rate of 36 and 43 billion respectively. Chair, if those governance structures are maintained, NSSF will be 1 trillion fund in the next 5 years. Chair, on the issue of industrial peace, when I joined the ministry, there were a lot of industrial strikes between pilots, doctors, and teachers, and many workers in the farm, in the productive sector. Chair, we were able to use our alternative dispute resolution to be able to handle and amicably arbitrate on issues of industrial peace. And we were able to have our pilots, our doctors, our teachers in school, and doctors in hospital, and also pilots flying our planes. Chair, at that time we were visited by COVID when we had a challenge. Our skies were closed, and there were mitigation measures that were instituted by government to protect. Wind up your yes. Past the 10 minutes. So we were able to solve again. We signed MOUs with labor teams. Finally, Chair, on social protection, I was able to oversee the preparation and pushing for the children's bill, and that has been enacted and signed. It went through this house after being in abeyance for over 15 years. So, Chair, I have served as a minister for both ministries,
And I'm privileged and grateful to His Excellency the President for giving me this second chance to serve again in his administration. I thank you, Honorable Chair. Thank you, Simon. We'll now open up to the members of the committee to engage you, starting with the Deputy Speaker. Thank you, Honorable Chairperson. I will start by first congratulating Mr. Chelugui for his nomination as the Cabinet Secretary for Cooperatives, Micro, Small and Medium Enterprise Development. Congratulations. Thank you. I will also, under Standing Order number 890, declare my interest and to say that Mr. Chelugui is somebody who's personally known to me, but I can confirm that that in no way will affect my decision on this or my views, and that I'm not conflicted in any way. And I must also congratulate him for being the designated survivor. Yeah, I'm going to ask you questions like I have done with the other nominees. I only ask questions that ordinary Kenyans are asking, and many of them women. So they are asking that the affirmative action funds that include the Women Enterprise Fund, the Youth Enterprise Fund, the Uwezo Fund, the Affirmative Action Fund, have previously been core to the national government's transformational empowerment agenda. So with the proposal by Kenya Kwanza government to introduce the Hustler Fund, what are the transitional arrangements that you would propose to avoid duplicity? And following on that also is many women have sent me messages and said, I asked Mr. Chelugui how they will access the Hustler Fund. Do they need to be in a cooperative, a community-based organization? This is your opportunity to assure them, because that's the question they ask. They also ask, is it going to be available only to the areas that voted for Kenya Kwanza, or is it going to be available to the entire country, like CDF is? And lastly, again, in relation to the empowerment programs, a lot of these women and young people are involved in business. They are asking that government is one of the largest consumers of goods and services. And as Cabinet Secretary for SMEs, what are some of the initiatives that you'll put in place to ensure that these small enterprises, these small SACCOs, these small community-based organizations and self-help groups will to have access to be part of the, to be able to supply goods to government through the tender process? Thank you. Simon will do batches of 4, then you come in and respond in the manner that they have asked. I'll invite the Majority Leader. Thank you, Honorable Speaker. I'm sorry, I didn't get your total net worth today. 9, you said 9 something? Because I was just trying to accumulate what you have tabulated here, and it comes to about 652. 993 million, Honorable Chair. 993 million? Yes. And what was your declared net worth at the time you are vetted in 2018? My declared net worth in 2018 was 796 million. 796 million? Yes, Chair. So over a period of 5 years, your wealth has grown by almost 200 million? Yes, Chair. And you can account for that from your payslip as a Cabinet Secretary and your other businesses? Yes, Chair. Okay. 2, you have enumerated a number of projects that you carried out as Minister for Water. Yes, Chair. And I'm sure you are aware that many of those projects are stalled.
Case in point, the sewer project in Kikuyu is stalled, the one in Limuru is stalled, quite a number of others. Karimeno Dam in Gatundu North, I think you know